Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndĩ haha kũgana mawĩko ma Ngai tondũ niĩ nĩ anjĩkĩire. Ngai nĩ andanaheire na airĩtu atatũ kĩmwana kĩmwe. Ihinda rĩa kũgĩa kĩmwana kĩu nĩguo magerio mambĩrĩirie. Nĩ nderire Mwathani ũhe kahĩĩ. No gangĩkorwo Mwathani gegũkorwo ke magerio no ũhe kairĩtu. Nĩ ndagĩire nda na ndagĩa nda thutha wa mĩeri 7 mwana ũcio agĩkuĩra nda. Ngĩnyitwo ngĩtwarwo Kenyatta. Kenyatta ndatwarwo rĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra we Ann no nginya tũkũhe gĩtanda. Nĩguo rĩmwe maũndũ mathũkire na mathuka thibitarĩ wodi yothe kĩnunga. Mwana nasi akĩnjĩra atĩ nĩ ũkwenda kũmenya nĩ gatũ, ngĩmwĩra aca. Akĩoya na igũrũ akiuga nĩ kahĩĩ. Ngĩthanda rũbu rũmwe o rĩmwe ngĩririkana thutha wa meciria atĩrĩrĩ, ti itherũ Ngai nĩ anjiguĩte. Nĩ ihinda rĩake rĩtarĩ kĩ? Rĩtarĩ ikinyu. Ngĩgiria maithori. Ngĩona atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kana gakana. Ngĩkĩgĩa nda. Ningĩ thutha wa mĩeri ĩrĩa 7 rĩ, ngĩrwara. Ngĩtwarwo thibitarĩ. Ngĩrwo ngahũrwo mbica ya gĩthũri. Ndathi ndahũrwo mbica rĩ, St. Mary akĩnjĩra aca ngoro yaku nĩ nene. Na niĩ ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩrathĩnia. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thiĩ ũhũrwo ĩtagwo TAG ĩno ya mĩkiha ya ngoro rĩu nĩgetha tũmenye ũkwambĩrĩria ndawa ĩrĩkũ. Ngĩthiĩ ngĩhũrwo na ngĩcoka. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra ngoro ĩyo yaku rĩ, ndawa rĩ no gũthĩnjwo wĩkĩrwo vambu ĩngĩ, no rĩu no nginya wape ũgĩe kĩ mwana. Ndĩ ndathire thaa 8. Ndathi nĩ ndateithagia atumia kũu. Tuesday gĩkinya kĩndũ 6 rĩ nĩguo ndagĩirwo nĩ ruo. Ndagĩirwo nĩ ruo rĩ gũtwarwo rĩ na ngĩheo mwana ũndũ ona ndiamenyire. Ithe witũ gũkũ no arahoya kĩeha gĩake rĩu kĩnene nĩ atĩ nĩ ndagĩa mwana, no atĩrĩrĩ rĩu mari nyina anja angĩkua rĩ mwana ũyũ angĩrerwo nũ? Hĩndĩ ĩyo kana goka gega kĩatũ kamwana. Nĩ ndarerire mwana ũcio na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndiarĩ na hinya. Yani hinya ngoro nĩ kũhũra yahũraga kahora. We twainũka ũtukũ rĩ, reke nyende kũnyitwo nĩ stroke mwena ũyũ. Kwanza guoko gũkũ ũkĩnyitwo nĩ stroke na gũgĩcoka ũkuo. Rĩu thitima ndokie thibitarĩ. Ndahũrwo mbica rĩ gũgĩtuĩka ningĩ ndĩna clot mwena ũmwe wa ngoro. Clot ĩyo ĩroka nĩ rĩrĩ, kwĩna vambu ĩngĩ rĩu ningĩ ĩrariki thakame. Nĩ gwakinyire handũ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ kiriniki. Nĩ ũkuona kĩratathi gĩkĩ gĩa kiro 2. Ndagĩtarĩ akĩnjĩkĩrĩra ndawa hau ikĩihũra. Wĩroga nacio kana irio nyuĩte? Ninũke nacio cia kũnyua. Ngĩeterera gũkomwo, ngataha maĩ, ngoya ngirathi igũrũ na ndawa ĩyo. Ngera Mwathani nĩ njũĩ baba ndawa ici tingĩũhonia. Niĩ no kũringaringa tu ũhonia umana na kũrĩ we. Nganyua. Njugaga mũthuri wakwa angĩangorire angĩaugire huyu alienda kwa mganga. No ndiamakaga tondũ ndarĩ kwa mganga wa waganga na niwe Jesu. Ndathondekagwo nĩ ndagĩtarĩ specialist wa kidney, wa magũrũ, wa kĩongo, wa brain na wa ngoro. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩhona ndirĩ ndacoka nginya thibitarĩ ũkwambĩrĩria mweri 29 mweri-inĩ wa 9. Na nĩ ũyũ ona rĩu ndĩrutire nginya kũrĩa stage ndoka nginya haha magũrũ. Kũigaga atĩa? Ara wĩtĩkio rĩu wĩtĩkio wĩra wa warimũ. Kaba kwa Ngai. Mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV ndakũgeithia mahinda-inĩ maya rũcinĩ rũrũ mĩaraho ĩno hwaĩ-inĩ ũyũ kana ũtukũ kũringana harĩa ũrerorera wĩ thĩinĩ wa thĩ. Nĩtwo mathaa maitũ matitwaranaga. Ngacokia ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũrĩ mũrata witũ wa Barũthi wa Thayũ TV, gũkorwo ũrĩ fan, subscriber, member, macio mothe tũkerahĩra nĩ gũkorwo wĩ hakuhĩ na ithuĩ. Tũgacokia ngatho mũno makĩria nĩ tondũ tũĩ nginya nĩ ũtũhoyagĩra na wĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra na njĩra nene mũno makĩria. Nĩ gũkũririkania nĩ wega gũtuĩka mũmemba wa Barũthi wa Thayũ TV, no tuĩkaga mũmemba wa click hau ha subscribe, ũkahihinya notification bell, ũgacoka ingĩra hau ha join. Wona wa click join nĩ gũkũrehera member
atatu afata muno lifetime member modogo itwa partner na die hard action member atatu gukora hau na itajire mwa guto support no shagure umwe wa member acio mari hau na wigire utwike mu member urosho gakoro uri mwega muno makiria na no wega hi wakamwire ngwirite mugeni wetu nake etagwo Hana Njoki but before tumanyete uhoro rere naguo muthenya wa umuthi tunijio ni kwenda kuigua ni mwandu re hi megugwikira hinya na makuoni uria Ngai ekaga na ona no oho no kumenya ati gutiri undu Ngai atangika kugu ni testimony ya gukwira gutiri undu Ngai atangika iguru ria maundu mothe iguru ria ruo thi uragerera iguru ria murimu wothe winaguo ni kuri Ngai na maybe before ngigukaribisha ile mugeni wakwa no gakuririkania ati tuina project kana hadra kumathire project ita ina broti nyingi muno actually no project very prime no ire hado hado prime not broti nyingi ne broti 31 daumoha ni da shera kule gitengera twathie hado twahujia twashoka twatiga twaheta Betheli kugwereto Bethel Gardens Kitengela project ino no tugire ri mucie wa Gitengera tondu ingikwira haria ora na Quickmart ungiharora wega ni just within the CBD ya kundu gugwitwo Gitengera town na wona waingirira hau ola urathio ndagika 6 ikorwo hekiro rami no tha isto hatiki na rami harari jira between 6 to 10 minutes no hekiro rami ni ndagika 6 ni uguthie uone kindu gigwitwo Oloika International Schools of Kenya Ondio kuna International Leadership University iri mbere ya project hiyo itu hari na kanitha wa Catholic kuhetuka ha munene muno hana project nyingi cia Safaricom iri no hari na estate nyingi imwe ciecio iraikarwo cirio within area no locality no ukihetukira njire ni getho kinya mugunda-ini na toro uguo tukwina mai na thitima koguo no wikare no uke wake nyumba yangu ikara no wake flat ya ukombolithia no wake nyumba cia gukombolithia no wake shukuru no wake thibitari no wake kindu giothe urenda kia biashara ni tondu kundu very prime na turedia broti 50 by 100 ni broti 31 peke yake na tunakwendele milioni 1 cash installment 1.1 with a deposit of 200,000 ishugure kwa ihinda ria mieri 6 wari ha cash ora hiyo ria mweri umwe gukorwo ukirikia kuriha cash thogoro ni inclusive of title deed na no go kimenye gutire na hidden charges hata kidogo koguo ni gwenda woe project ino ya Bethel Gardens Kitengera ni courtesy of Harvest Investment Company Limited ndenda woe na baishi wona woya imone yako no ka inbox gwikirie mafu ushagure nigetha twambiririe gathafari ni broti 31 peke yake na cia handu very prime ona ukire jirani Maraka by the way hakuhe na mugondo uyu na ngine makite na magaseto koguo ni handu henadu namba ni 0798 008 008 008 kana wali na Phyllis kugerera 0725 342 987 Oshokorole mwega Bethel Gardens Kitengela ni kundu kwega gwa guikara na gweka uria urenda nakuo tondu ndeka 6 kuma haria ola na hau oleri ni ho barabara nene muno ya Gitengera ya rami iri koguo ole hutitie highway from there 6 minutes Kenya site Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 3 kuma highway haria Ola Petrol Station broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100 urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6 ciena title deed na title transfer ni free book plot yaku muthi kugerera 0798008008 walie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725 342 987 Harvest Investment, going beyond.
wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we ũtwĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV Partners na Barũthi TV Diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Karibu sana Hana Njoroge. Ni Njoki kana Njoroge? Hana Njoki. Karibu sana. Ngũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Nĩ twendete ageni na muno makiria ageni aria maroka go testify uria Ngai akite kana ekaga thiini wa miturire itu. Ni tondu kuri mundu ukinyite handu akaigwa ngoro tekwite na maybe ungiaria wahota kumwikira hinya no mumiririe acokwo ni muoyo. Karibu sana. Geithia murori wa Barũthi wa Thayũ TV watukira kamera ino. Mwiroreri na nanire kidogo nigetha thauti yaku tumigue. Mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, hamaritwa makwa ni Hana Njoki, otoguo mwerwo. Ni ndamugeithia mathaa maya ma miaraho. Ndi haha kugana mawiko ma Ngai tondu nie ni anjikiire. Wi karibu sana, tukorwo hamwe nawe. Okay. Riu Hana witu ni ndakena muno nago gicera guku na no turi kumenya mbere Hana umite ku? Hana umite mwena wa Murang'a, Maragwa Ridge. Maragwa Ridge. Oh, that's good. Akahika mwena wa Chuka Meru. Chuka Meru. Oh, that's good. Kuma Murang'a wathio Meru ti raithi no thaiciro na kiuma Meru. Asa thaisi jikaraga mwena wa Kasarani. Oh, that's good. Santoni. Na family yaku kana we wiki? Na family yakwa. All right. Koguo na yacokire mugithama mukiuma Meru mugioka Kasarani. Meru tutionanĩire Meru. Tuonanĩirie o gũkũ mĩaka ĩyo na hau kabere. Okay. Wow, that's good. Rĩu ciana ikĩrĩ nene? Ciana nĩ andũ agima. Tondu last born Form 2. Wow. Oh, that's good. Ngai nĩ andanaheire. Na airĩtu atatũ, kĩmwana kĩmwe. That's good. Wow, koguo nĩ amwe nĩ andũ mahikanĩtie. Mwana airĩtu nĩo mahikĩte. Okay. Umwe niwe ndare arakiona mundu. Mwana mũirĩtu kana mwanake? Ndina airĩtu atatũ ni wa mbere. Kĩmwana nĩ kĩmwe. Na kĩmwana kĩu hĩndĩ ya kũgĩa kĩmwana kĩu yani ihinda rĩa kũgĩa kĩmwana kĩu nĩguo maũndũ mambĩrĩirie, magerio mambĩrĩirie. Okay, na hau nĩho ndĩrenda twambĩrĩrie ũhoro ũyũ waku. Tareke tũingĩre rĩu hau nĩgetha ici ingĩ wagĩa wega wacoka rĩu tũgĩũke hau. Ici ingĩ o ta ũrĩa mũirĩtu agimara rĩ, Ngai akĩmũheaga mũndũ na agĩkĩhe mũndũ, na he mũndũ ogacagaca-inĩ icio cia kwaga kwĩmenya na kwĩmenya rĩ, agĩkĩndathima na kana ka mbere, o itekwĩmenya akĩndathima na ga kerĩ, o itekwĩmenya akĩndathima na gatatũ. Nũkũ nĩ kũrathimwo ũtekũmenya, we ũrona tarĩ kawaida. Na Ngai agĩgĩtũtwarithia wega. Na niĩ ndieciragia ũndũ ũrĩa atumia meciragia kana tondu ndirĩ na kahĩĩ bura. Rĩu nĩ hakinyire handũ I think ũcio wa gatatũ arĩ anga na mĩaka 7. Ndarĩ na mĩaka I think ndarĩ na mĩaka 32 hau ũguo. Ngiona atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kana gakana. Rĩu kau nĩko gokire na maũndũ. Ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ndĩrenda mwana wa kana. No ndũnamwĩra mwana wa kahĩĩ? Ndamwĩra nĩ ndĩrenda mwana wa kana. No Mwathani ũngĩtĩkĩra ũhe kahĩĩ. No tondu nĩ ndeyoneire maũndũ maingĩ mũno gũkũ Nairobi, tondu I think ndokire Nairobi ndĩna 17 years. Nĩ ndeyoneire maũndũ maingĩ mũno me magigi kũrĩ ciana na ciana cia ihĩĩ. Nĩ nderire Mwathani ũhe kahĩĩ. No gangĩkorwo Mwathani gegũkorwo ke magerio, no ũhe kairĩtu. No Mwathani ngoro yakwa irerirĩria kahĩĩ na kahĩĩ kĩrathimo. Ti therũ nĩ ndagĩire nda
na ndagĩa nda thutha wa mĩeri 7 mwana ũcio agĩkuĩra nda. Na akuĩra nda nĩ ndathire kwanza rĩu first born yakwa yaingĩraga form 1 hĩndĩ ĩyo. Ndathiĩ ndatwarwo Kenyatta, ndatwarirwo Pumwani nĩ mũrata wakwa tondũ ndathiĩte cukuru gũtwara second born, ngĩrwarĩra kũu, ngĩthi kwa mũrata wakwa akĩndwara Pumwani. Pumwani maigua nda nĩ ya mĩeri 7 makiuga matigaga tũhũno. Ngĩnyitwo ngĩtwarwo Kenyatta. Kenyatta ndatwarwo rĩ, ndagĩtarĩ akĩnjĩra we Ann no nginya tũkũhe gĩtanda. Miraca ndagĩtarĩ thondekai tũinũke. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Ann ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ngĩmwĩra nĩ wa biacara. Nĩ ũthiaga nĩ wambĩrĩirie kiriniki? Ngĩmwĩra aca. Akiuga inyuĩ andũ a biacara mũtiambagĩrĩria kiriniki na ruwa. Ngĩmwĩra kiriniki ndagĩtarĩ ndigũkũhenia rĩ, ndĩrarĩ nyambĩrĩrie mweri ũyũ ĩna mĩeri 8 rĩu. Nĩguo akĩnjĩrire gũtirĩ kũinũka ũrainũka, thi ngũkũhe gĩtanda wone ndagĩtarĩ. Kwarĩ kĩndũ 6:30 hau ũguo. Ũrĩa twarĩ nake akĩinũka, niĩ ngĩheo gĩtanda. Within twarĩ atumia erĩ, ndagĩtarĩ okire agĩthondeka mũtumia ũrĩa tũnĩonekaga mũhotu rĩ. Niĩ rĩu yani ndĩrĩ na thayũ na nĩndĩroria maraniadmit nĩkĩ. Nĩguo rĩmwe maũndũ mathũkire na mathũka thibitarĩ ward yothe kĩnunga. Ndagĩtarĩ akiuga atĩrĩrĩ, we mwana ũcio akuĩrĩire nda. Nĩguo etire nurse. Na niĩ ndaigua akuĩrĩire nda ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ, ndakũhoya Jehova o ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ũkorwo mwana ndarĩ ho ũndigĩre muoyo. Na ndiamenyete nĩ kahĩndĩ ekĩtwo scan. Hĩndĩ ĩrĩa kana Ngai nĩ ndagĩkĩrirwo maĩ na Ngai agĩgĩteithia within half an hour ngĩgĩa mwana. Mwana nasi akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ũkwenda kũmenya nĩ gatũ? Ngĩmwĩra aca. Akĩoya na igũrũ akiuga nĩ kahĩĩ. Ngĩthanda rũbu rũmwe. O rĩmwe ngĩririkana thutha wa meciria atĩrĩrĩ, ti itherũ Ngai nĩ anjiguĩte, nĩ ihinda rĩake rĩtarĩ ikinyu. Ngĩgiria maithori. Ndegiria maithori nĩguo ndagĩũkire. Bahati mzuri gũgĩkorwo indo nĩ ciaga kuma na mwana. Nĩguo ndagĩka 2-3 ngĩrigwo, ngĩhanyũkio thieta, ndacokaga kwĩigua mũthenya ũyũ ũngĩ kĩndũ thaa 6 ndĩna maĩ na thakame. Ngai nĩ agĩteithirie ngiuma na ngĩinũka na ngĩnina thikũ ta 3-4 ngĩinũka. No nĩ ndarwarire mũno mweri ũcio. Ngacokio thibitarĩ, ngakinya he ndagĩtarĩ ngeũmia mũno na ngehe hinya mũno tondũ ndirenda heo gĩtanda thibitarĩ. Ngacoka mũciĩ. No mũthenya ũmwe nĩ hakinyire he my brother wikaraga haha Donholm, nĩ 4th kuma kũrĩ niĩ. Nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ndamũhũrĩire thimũ ngĩmwĩra nĩ ndwarĩte, ndokire. Hakuhĩ mweri wĩ gũthira rĩ, nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ, my brother waregire gũka kũnyona, ũngĩigua ndirĩ ho rĩ, githĩ ndũngĩũka ihenya? My brother oire ngari ihenya mena mũratawe na magĩũka. Moka magĩkora ndĩ gĩtanda-inĩ, ngĩkiuma kahora bedroom ngĩthi ngĩkoma gĩtĩ-inĩ. My brother nĩ mahoeire mũno na mahoera ndigũkũhitha. Hwainĩ ithe witũ akĩningĩrĩria kũrũma kanyamũ, nyonaga twarĩ tũcaĩ. Ngĩrũma gacigo kamwe. Ndarũma ngĩrĩra mũno. Ndarũma rũcinĩ ngĩigua ndiũĩ ndaiguire ngĩhinywo nĩ gĩtanda, ngĩoya nguo ciakwa ngĩara gĩtanda-inĩ. Harĩa ndanyitĩirwo nĩ gatoro, nguo icio nĩ kũngucanĩria ciangucanĩirie. Na niĩ rũcinĩ tondũ nĩ nyonaga my brother harĩ ũrĩa maririe na mũthuri wakwa na njenjerie thibitarĩ. Niĩ ndigũkũhitha kwambĩrĩria hau. Niĩ ngĩhona na ngĩhona hĩndĩ ĩyo. Haya, ndiakĩhe kahinda rĩu nĩgetha ngĩe mwana ũyũ ũngĩ. Ngĩhe kahinda ka mwaka. Ningĩ 2-5 ngĩkĩhoya Ngai o ũrĩa wakwa. Ngĩgĩa nda. Ingĩona ngũmwĩra atĩa? Ngũmwĩra Mwathani nĩ ndonire nĩ njiguaga nĩ ihinda rĩtarĩ ikinyu, ti itherũ ngĩkĩgĩa nda. Ningĩ thutha wa mĩeri ĩrĩa 7 rĩ, ngĩrwara ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩrwo ngahũrwo mbica ya gĩthũri. Ndathi ndahũrwo mbica rĩ St. Mary, ngĩrwo atĩrĩrĩ, ngĩũria mũhũri mbica nĩ nyendete kũmenya mũno. Ngĩmũria nĩ thĩna ũrĩkũ ndĩnaguo, akĩnjĩra we enda ũtambiwa na ndagĩtarĩ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mbere, ithe ona tiwe wamwandĩkĩra nĩkĩĩ kĩna thĩna thĩinĩ wakwa.
akijira ca ngoro yaku nene nene niĩ ngĩikũrũka stairs nĩ gũtheka ndathekaga ngiuga haiya na ndagĩtarĩ magatuonia ũhoro ona kaba ngĩanjĩra ngoro yakwa nĩ nyimbu handũ ha kũnjĩra nĩ nene kera nene o ũrĩa ndĩrakũra niĩ ngĩikũrũkĩtio ngĩra Mwathani tondũ harĩ kairĩtu konanagio TV-inĩ ka Gĩthũngũri kena thĩna wa ngoro gakerwo kahotherwo gagatwarwo India ngĩra Mwathani ndiarĩ mũhonoku na kĩrĩrĩirwo kanitha ndani ũguo nĩ gũthiĩ tondũ nĩ Sunday ngĩra Mwathani we njiguaga wariũkanagia wahonagia ciothe nĩ ngwenda gũkuona kana watha ici wĩ wa malaria kana homa na niĩ ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ rĩu ndiramenya nĩkĩ kĩrathĩnia ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ thiĩ ũhũrwo ĩtagwo TAG ĩno ya mĩkiha ya ngoro rĩu nĩgetha tũmenye ũkwambĩrĩria ndawa ĩrĩkũ ngĩthiĩ ngĩhũrwo na ngĩcoka ndagĩtarĩ akĩnjĩra ngoro ĩyo yaku ndawa no gũthĩnjwo wĩkĩrwo vambu ĩngĩ no rĩu no nginya wambe ũgĩe mwana niĩ ngĩinũka ndainũka ngĩkĩheo kiriniki cia gũkaga kiumia na nĩ ndagĩũkire hĩndĩ ĩmwe nĩ ndarwarire ngĩrehwo ngĩkoma ndiũĩ nĩ atĩa gwathire na mbere kĩndũ ta thikũ ya gatatũ ngĩrigwo ndekorire andũ mandigicĩirie gĩtanda-inĩ no nĩ ndaigua mũthuri wakwa tondũ akorirwo akinya akĩũria atĩrĩrĩ karĩ atĩa mũramwĩkire ndĩramũreheire arĩ mwega ngĩcoka Ngai agĩteithia ngĩũkĩra na ngĩinũka within ningĩ thikũ cigana na ngĩkinya kũheo mwana ngĩgĩcoka ndacokire Thursday kiriniki ndacoka twakinya kwarĩ kahwaĩ twakinya thibitarĩ ndakinyirirwo ndaikira kwĩ nurse nĩanjĩrire atĩ Ann umekuja ndatigĩtie rĩu thikũ ta 3 heo mwana umekuja na nguo za mtoto na vitu za mtoto ngĩmwĩra hapana daktari sikuambiwa nikuje nayo Ann unacheza ũrathaka na mũrimũ wa ngoro ona ũngĩthaka ũngĩnyitĩkĩra mũciĩ ũgũkuona mwana waku atĩa akue ũndũ ũcio nĩ wanyingĩrire mũno andĩkĩria tu nĩ ndarĩ wa mũico ngĩinũka nĩ ndathire ndwarĩte ngoro mũno na ndakinya mũciĩ kairĩtu rĩu kau class-born karĩ class 3 ngĩkera ũkatũhoe tũkĩnyitana moko ngĩra Mwathani nĩ ũcio wauga ũguo githĩ ti mũndũ Mwathani we tiguo ugĩte na kwarĩ Thursday akĩnjĩra Friday njoke kuo na ndikage gũthiĩ nathiĩ njiguithie mũthuri tondũ ndanyitĩka nĩ niĩ ngũthiĩ koguo Thursday Friday tũcoke niĩ mũthuri wakwa oka ngĩmwĩra no ngĩmwĩra kũu ndĩthiĩte ithe matinyandĩkĩire kagĩa mwana Tuesday tũgĩikara Friday Saturday Sunday Monday ndathire thaa 8 ndathi nĩ ndateithagia atumia kũu Tuesday gĩkinya kĩndũ 6 nĩguo ndagĩirwo nĩ ruo gũtwarwo na ngĩheo mwana ũndũ ona ndiamenyire tondũ ona ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekaga mũthũngũ nĩ okaga ndĩ ward akera nurses mũtikareke ruo rũkinye hakiri-inĩ rĩu kuma hau Ngai nĩ ateithirie nĩ ndaheirwo mwana wega na ihinda rĩgĩkinya rĩa kũinũka na ngĩinũka angĩkorwo yenyewe ona kũrĩa ndĩaga ngomete tondũ mimi niko sawa vile unaniona lakini sina nguvu nĩ kũrĩa ngomete ndĩnyitĩrĩirie ũguo ũngiũka ona wĩrwo mũndũ nĩ mũrwaru ndũngĩtĩkia nĩ twagĩthire na mbere ithe witũ gũkũ no arahoya kĩha gĩake rĩu kĩnene nĩ atĩ nĩ ndagĩa mwana no atĩrĩrĩ mwarĩ wa nyina anjĩrire atĩ amũrire Ngai rĩu mari nyina anja angĩkua mwana ũyũ angĩrerwo nũ hĩndĩ ĩyo kana goka gega kĩatũ kamwana na angĩgatua Moses ndigũkũhitha nĩ ndarerire mwana ũcio na thĩna mũingĩ mũno tondũ ndiarĩ na hinya yani hinya ngoro nĩ kũhũra yahũraga kahora tondũ nderirwo valve yakwa nĩ njeke mũno na niyo rĩu yarĩ ndutwo
njikirwo ingi no wona ni ndera mwathani ni ndirenda kumuona koguo hatire handu ndiratara no thie thieta nie ni ndathie na mbere ngicokaga kiriniki ngiinukaga ngicokaga kiriniki ngahotwo muthi rucio ngakorwo ndi mwega ngahotwo ke no gutire handu ndireciria no ngue na gutire handu ndireciria no thie thieta nie ni ndathire na muturire na mbere ngithie na muturire na mbere mwana akihingia miaka 2 nguona niguo twathamire Kasarani 207 okay twathamira Kasarani ri Ngai ni ateithitie tukagura kawanja Kasarani twagura ri muthenya ni akite agakinyia Rington riu ni akuire runi ni nuthu arikie akiharia kuhota itho no tuingire nuthu andware thibitari okay niguo muiretu riu agikorwa arikia form 4 uyu mukuru ngimwira atiriri kuringana ndio kwanza twathama ngihotwo kwanza guoko guku kinyitwo ni stroke na gugicoka okuo niguo ndamwiria atiriri apana nie ndirathie thieta tondu ari nie guthie thieta ndigukira na he bata uriku uthie uitage mbeca na ngugutigana ciana ugithinika muthe wakwa agithikiriria athikiriria thire thieta agithia akanyumba yake na tugithamira na agitikira nduga athie thieta ndona wasi ndena wasi wa gugu noi ngithie thieta ngoro yakwa itekwenda aragwa ngoro ni ndwaru ni ndwaru ndue matua matari mega no ndue matua matari mega ni ndiramenya uguo no atiriri roho wakwa ri uranjira thieta ndigathie roho wakwa na Ngai wakwa uria njui ni atiriri no tukorwo haha turi oguo turi na Ngai oke aririe o mundu ringi atwire tungane haha kwa Mama Lucy we akwire atiriri thiĩ ugere ndi haha mwena wa Kayoli ndiramenya njira wega ugere oguo sinjui thiĩ kuthie thika thiĩ tauni nigetha ukio uria ngerwo athiururukio no arenda ithuothe tutungane ku kwa Mama Lucy we akwire uthie na njira ino haha ifataire ni kugera ukiuma ugithi kwa Mama Lucy tiguo no atiriri ungira mundu uthiete Mama Lucy no rorete ya Thika Road ri angiona ta kiongo yaku gitari kiega ndirauga haha thibitari andu matigathi no ni roho wakwa ni waregire ngorwo ngithie thieta na niguo we ni akire na tugithama twathama na tugikara muthenya ni athomaga ni ekaga diploma akirikia aciari moka twathie haha Kenya Polytechnic ni wathomagira tukiuma ri ningigwa ngigwa handu ngikora ngioywo no itanoywo ri ni ndeiguire ndahinguria maitho ngiona kuria iguru kuihurite andu tune kuma kwaumagwo na aria angi mandigiceirie he mutumia wago haria wakua Ngai akiringa kiama ngioyo ngitwarwo Kenyatta ngagikoma thiko 2 ngiuma tugicoka mucii hau ri mihango ya gwetha mbeca cia kundwara thieta ri ikiambiriria tondu aciari na andu aitu mambirie kuga ati nyina we wanja ngikua ni undu wa kwaga gutwarwo thibitari neo makablemu yani ona magi no me blame muno riu ni ngugo ndu na ni ona urigiceirio ni andu othe arata andu anyu kugwa kabota ngiragwa ngimera atiriri niguo nie ngikira harambe nginya gikuo negi kuona tukiambiriria process ya kinya ya kwetha kitanda na tugithie muthenya wa mbere tugithie muthenya wa keri no nie ndire ku ni kufuata fuatite andu na wa gatatu muthenya kimia gya kana ri tutari turona gya gatatu ri twathie ri twakoragwo turi andu au atatu Tuesday andu aigana ithe witu ni maraniirie nacio twari nao mwari aumite Nyeri uria ungi ari pastor na umite Nakuru aria tukuheo gitanda nao twaga kuheo ri ni mararamikire muno makiugaga mundu pastor akiuga mbeca na ndacangeirwo ni acirika ile hakuhe guthira ngera acirika atia ithe witu nake ni arauga mbeca ikirie guthira ngera andu atia niguo gwatwikire mathie kwi munene wa thibitari niguo ndetire ithe witu kando kimwira atiriri twokira thaa 9 twiraga Ngai atia
haria hothe tugukinyagithia nginyo citu uria wothe tugutungana nake ukorwo niwe mwathani ithe witu akihorera na niwe akihorera ahorera ithe tuteinuka we twainuka utuku ri reke nyende kunyitwo ni stroke mwena uyu riu ithe timandokie thibitari ngirokio riu mwena wa private tundu uyu ngi niwamenya ni urekururia ndahurwo mbica ri gwituika ningi ndina clot mwena umwe wa ngoro gwituika riu thieta ni yambe rugame nyambe thondekwo horo wa kuro ngira mwathani thengio baba ithe witu akira my sister atiriri macio ni mahoya ma nyina wa wanja ni riu kuma hindi iyo I think ni 208 nginya muthi uyu nie ngiturite ndire ndathie thieta nduri nyuaga mutuire magwetereire nyuaga odawa cia kuroti na cia pressure cia kugiria ngoro yani ngoro yakwa ni kuhure hura akahora na gwacoka gwatuika kuroti weroka ni riri kwina vabu ingi riu ningi irarik thakame handu ha kuhinga wega ri iratigia hanini thakame gacoka na nikio ndina ki ndagia kuroti twaikarire tugikara gikinya handu yenyewe ona waru ndingithitha di gutembea ni gutembea ndaginya haria ri no njikarire thi na ngitwarana na muturire no ni atire handu ndirekira hakiri ciakwa iria iranyonia ni nguthie thieta na gutire handu hakiri ciakwa iria iranyonia ni ngukua hindi iyo ithe riu ndimenyanite na andu aingi cibitari tu ni ndirathi kliniki na tugacenjania thimu angi ni riu niwamenya mbeca riu ni ciahana ta ira ta gutari na mbeca andu makona mbeca magathii mathii ri urahurira mundu ukaigua ringi agakwira atiriri ringi ni mwana kana yani uria riu urugamirio wamuhurira koya thimu agakwira atiriri uria kuo kamuhira akanjira atiriri woi kamwira murata wakwa ri ni aiguire wega woi ucio ri athire angi ucio ri rege ngero na mekirwo surgery ndwaigua riu ni acio ni mekirwo surgery acio adahurire aina ngiuga ndikahura ringi ni surgery ni athiu ukaigua ucio ri aingirire na ndaumire ndahurire wakana wari na mutumia wandikitwo ni muthungu mwena wa Kiambu ari na muiritu ari na ciana igiri muiritu arikitie form 4 na muthungu ucio amwandikite ni endaga gucoka kwao akimurihira agitiga murihira akirihira mwana biru ya thibitari nigetha athie surgery mutumia ucio niwe ndaiguire ngoro yakwa ya thayo biu ngiuga ndikahurira mundu ungi niki tondu kumuhurira etagwo nduta ngimwira muiritu ri ni aiguire wega akinjira muiritu aingira ri ndaumi ngimuvuta namba yakwa ya thimu namba yake ya thimu ngidelete na ngimenya ndikahurira ungi na kuma hindi iyo ni ngitwarana na muturire na ngitwarana na muturire ndirenda kugatia mbeca cia fundraising mbeca icio no thie ti ati ndithiaga thibitari no igua ndina kuroti mwena umwe wa ngoro no thiaga thibitari na ngona ndagitari mbeca ona irathie igithiaga na tena ri niwaigua ni ndarugamio gwika atia guthie thieta riu andu makinjuria ri ni kurugamio ndarugamirio thieta tondu ndina kuroti mwena umwe wa ngoro nuona ona ni hakinyire handu ndagitari thondekagwo ni Dr. Nyamu na uyu wiriga guthie wetagwo Dr. Munene arathire hindi ya covid nigu hakinyire handu ndagitari akinjuria nini wewe inakusumbua tumira ndagitari riu anjuria uguo iti twetu ubataire ni kunjira akinjuria kana ni ukuru wina miaka igana ngimwira 40 akinjira ni ukuru ngimwira ndagitari ti ukuru miaka 40 ni hindi ndirambiriria ki muturire tugitigana nake agitheka nie ni agithiria akinyonaga niko gukinya hindi yenyewe ngambiriria kuruta wira niko akinyire handu muhindi imwe ngithie kiriniki
Nuko ni kiratathi gĩa kilo 2 gĩa kilo 2 gĩa cukari ndagĩtarĩ akĩnjĩkĩrĩra ndawa hau ikĩihũra. Wĩroga nacio kana irio nyuĩte? Nyinũke nacio cia kũnyua. Ngĩũka nyũmba, ndoka nyũmba rĩ ngĩciga hau thĩ, ngĩra Mwathani aca angĩkorwo ngoro ĩno yakwa ĩrĩhũraga nĩ ũndũ wa ndawa ici ndikũnyua rĩngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda gũkuona Mwathani, ndikũnyua rĩngĩ. Nĩ ũndũ ndawa icio nĩ ciandĩkĩtwo maũndũ maingĩ mũno rĩ, waga kũnyua nderagwo ndicikagie nginya bagi na ndikahĩngĩcanagie mathaa, tondũ ndaga kũnyua ngũkua na thire. Ta mũndũ ngĩcoka ta mũndũ ngiuga apana. Rĩu ĩrĩa ndarĩ nyue ĩmwe gwakinyaga hwaĩ-inĩ ngĩambĩrĩria gũtinia 3/4, ngĩambĩrĩria na 3/4. Kaigana atĩa nĩgetha ũmĩrenge? Ũtiramakania no nginya ndĩmĩceti. Ĩrĩa njĩrĩtwo nyue 2 ngwambĩrĩria 1 na 3/4 ngeterera gũkomwo, ngataha maĩ, ngoya ngirathi igũrũ na ndawa ĩyo. Ngera Mwathani nĩ njũĩ baba ndawa ici tingĩũhonia. Niĩ no kũringaringa tu ũhonia umana na kũrĩ we nganyua. Njugaga mũthuri wakwa ngĩangorire angĩaugire huyu alienda kwa mganga. No ndiamakaga tondũ ndarĩ kwa mganga wa waganga na niwe Jesu. Ndawa icio nĩ ndanyuire ngĩthimagira ngĩthukagia kĩndũ mweri ũgĩthira niĩ nĩ ndatigĩte kũnyua ndawa. No nairwo na kĩrĩa na iratathi. Nuyo na nikio ndaigudoria Ngai karĩ atia nĩ atĩa o Mwathani. Ndawa ici nĩ nyingĩ mũno. Na ndigũkũhitha ndaikarire mĩaka ĩyo itarĩ ndacoka kiriniki na itarĩ ndanyua ndawa. Harĩa ndathi na Ngai agĩteithia ngĩra mũthuri wakwa akĩnjigĩra ngũkũ. Niĩ ndarĩithirie ngũkũ within mĩaka 2 ndarĩithagia ngũkũ 200. Within mĩaka 2 ĩgĩthira ndambĩrĩirie kũrĩithia ngũkũ 800 na ndiarĩithagia ngĩteithio nĩ mũndũ nĩ niĩ. 800 maya ngĩendia ici ingĩ cina mĩeri cina thikũ cina wiki 3 cia nyama. Mĩaka ĩyo 5 harĩa ndacokire ngĩcokerwo nĩ gathĩna. Rĩu nĩ ũndũ nĩ ndĩreigua nĩ honire. Ndathire kũgucia wokĩtwo thoni wa mũirĩtu wakwa. Ndathire kũgucia gatangi kena maĩ gaka ka lita 1 ũguo. Ngĩhenũkwo nĩ haha. Na ndahenũkwo nĩ haha rĩ ndacoka thibitarĩ rĩ nĩguo na ndagĩtarĩ metha maugaga na secretary niwe wawe maratathi akiuga no ũyũ ndĩrona tarĩ client wakwa. Woneko okete niĩ ngĩkira ithe witũ nĩguo gwire kwĩ hĩndĩ arĩ gũkũ bura tukiuma hau tũgĩcoka rĩngĩ kiriniki. Twacoka rĩ nĩ ũndũ wa kwambata karima haha Kenyatta ũkĩambata kũrĩa igũrũ rĩ ũkĩambata kũrĩa igũrũ yani kwa ngoro rĩ ngĩhũma mũno. Ndahũma ndagĩtarĩ kũnyona ũguo rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ niwe unahema hivyo unatakiwa upewe kitanda. Rudishwa kwa daktari waende wakuandikie ndio uende kwa wodi. Ngimwira hapana secretary, ni vile nimepanda hii kamlima nitasikia sawa. Akiuga hapana hata hiyo kuhema ufai kuhema hivyo ufai ni kuonyesha hiyo roho yako iko very weak, ni weak muno. Mwira ndagĩtarĩ nĩ ngũigua wega handũ ha gũthiĩ gwetha ndagĩtarĩ ni ndagĩtarĩ ndeteirwo hau na ndeteirwo handũ hangĩũrio si ulazwe ndio uwe unaangaliwa. Kimina sasa daktari kulazwa nitalazwa sijakataa. Na kulazwa dawa simulini pia ni dieta tu niwekwe babu ingine. Na saa hii hatuko tayari. Ni makulikana dawa iria no uranywa? Ni majulia. Amera atia? Dawa no ndanyuaga. Ndio ni ndambĩrĩirie kunywa dawa. Kimera atĩrĩrĩ sasa kwa kitanda dawa ni dieta. Njikirwo babu ingĩ. Koguo rĩ atirĩ bata wa muhegita
niguo ndaheirwo ngiandikirwo ndawa ingĩ ngiongererwo ndawa niĩ ngĩinũka. In short ngwenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ thiĩrĩire karũgendo ga kũnyitana gũikio irima nĩ caitani na hinya mũritũ mũno, no nake Ngai akanduta na hinya ũngĩ ũtarĩ wa kawaida. Tondũ nĩ nguona tũgĩthiĩ kũingĩra mwaka wa COVID 2020 nĩ ndathiĩte gũcerera mũtumia wakwa handũ na ndiarĩ handũ, njikarĩte gĩtĩ-inĩ ũguo rĩ, ngĩrigwo, ngĩthiĩ kũmwarĩria rĩ ngĩremwo. Mũtumia ũcio akĩnjũria nĩkĩ nyina anja, ngĩmwĩra ndiũĩ. Mũtumia ũcio akĩambĩrĩria kũng'ang'ana agĩetha ngari, agĩtana itũra rĩa gwitũ, atumia marĩ hau magĩũka, ngari ĩgĩũka, makĩndwara thibitarĩ. Mandwara thibitarĩ nĩ kũnjoyanĩra, nĩ nguĩte mwĩrĩ wothe, makĩnjoyanĩra makĩnjikia ngari, ngĩtwarwo thibitarĩ. Ndatwarwo thibitarĩ rĩ, ndakinya thibitarĩ nĩ mahũrĩire mũtumia fulani atweterere. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa tuonire rĩ, akĩĩra rĩu akĩrũgama harĩa nĩgetha tume ngari tũthiĩ rĩ, akĩona nĩ mũndũ ũtangiuma ngari, akĩhanyũkĩra ka wheelchair. Ngĩgĩũka ngĩikarĩrio, ngĩtwarwo harĩa andũ haha ICU andũ matwaragwo, gũgĩkorwo itanda cina andũ othe. Rĩu ngĩigwo hau njeterere ũciarĩkĩrio njokio gatanda-inĩ, nao magĩthiĩ gũcugurika. Rĩu ũguo hitha magĩcoka rĩ, niĩ rĩu ndikarĩte ũguo na sijielewi, njikarĩte ũguo rĩ, ndimenyaga nĩ atĩa gwathire ngĩkora atĩ nĩo macokire kuga, magĩũka ndaiguire mauga atĩrĩrĩ, rekei arĩkie kũhoya. Hĩndĩ ĩyo njoyete moko ũguo igũrũ, ngĩgũithia moko rĩ, makĩnjoya makĩngarũra gũthiĩ kũnjiga gatanda-inĩ, makĩnjoya na igũrũ, magĩthiĩ manjikarĩria rĩ, gũthiĩ kuoya magũrũ kũnjigĩrĩra rĩ, ngĩigua ndĩ wothe, rĩu nĩguo nderirwo ngome, makiuga sasa tutasema nini, tondũ nĩ mararigwo story mekwambĩrĩria atĩa. Nĩguo ndokĩrire kĩongo ngĩra ndagĩtarĩ, nĩ ngoragwo na thĩna kĩ? Nĩ ngoragwo na thĩna wa ngoro. Ngoro ĩna kĩ? Ngĩmwĩra babu ĩmwe nĩ njeke, ĩyo ĩngĩ nayo rĩ, nĩ rikaga thakame. Nĩguo ndagĩtarĩ akĩnjũria na thĩna ũrĩa wakũrehe gũkũ nĩ kĩ? Ngĩmwĩra mimi sijui, nimejikuta tu, nimejikuta tu, siongei. Nĩguo ndagĩtarĩ akĩrigwo nĩ atĩa gũthondeka. Ndĩ mũtumia mũrata wakwa na ndĩ gĩtĩ-inĩ na ndarĩ akĩgwa, kũrĩkia kũrĩa akĩgwa ndimenyaga nĩ atĩa gwathire. Ngĩambĩrĩria ona kwaria nĩ kwarema, ngĩrigwo ngĩgwa gĩtĩ-inĩ. Nĩguo ndathiĩ thibitarĩ, yani ndoya moko igũrũ, yani ndakĩra ndagĩtarĩ ũrĩa kũrĩ rĩ, ndagĩtarĩ akiuga ngahũrwo mbica, ngĩtwarwo kũhũrwo mbica. Ndatwarwo kũhũrwo mbica rĩ, niho ngiuma kwa mbica rĩ, mũthuri wakwa agĩkorwo akinya. Mũthuri wake nake egwethagwo na thimũ, ndaranyitĩkana. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ, na nĩ tũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Baruthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra, nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Baruthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Baruthi TV Partners na Baruthi TV Diehards. Baruthi TV, wega umaga na mũciĩ. Akinya mũciĩ nake mũirĩtu ũrĩa mũnini rĩu arĩ haha KU University, akĩhũrĩrwo thimũ nĩgetha oke mũciĩ, okire na nduthi oe failo yakwa nĩgetha aya makamenya ũrĩa megũthondeka, tondũ nĩ waigua nĩ ageni ti kũrĩa athiaga. Failo yako. Mũthuri wakwa nake akinya nyũmba ĩrwo nĩ kĩmwana kĩu atĩrĩrĩ, Ngai mami amegonjeka, amepelekwa hospitali. Nake agiuka. Rĩu ngiuma kũrĩa kũhũrwo mbica rĩ, twatũnganire nao marĩ othe haha. Nĩguo marora ũrĩa uma mũrwaru rĩ, matiramuona.
ndiri handu na titheru na ndagitari riu agikorwo nginya dawa ni ciakinya ndagitari agikirorera nyongereire dawa ingi no atwire korwo ndi very careful no thie anytime gothie ko kwa baba ni uria kuona yani ni riri ni uria arona ngoro eno hana na history ya andu aria mena thina wa ngoro na history ya aria mena thina wa ngoro ni ona ndimake ona ndigwe tari undu auga na tugikiinuka twainuka na tugiikara hagikinya handu ngigua ndiraigua mwiri ucio wega my daughter akwa ekite nutrition agikorwo hau St Francis attachment ndaigua guo ta mwiri wakwa utari sawa niguo ndamuria tathi taime ndagitari wa ngoro umuria atiriri niki ingiria ti dawa niki ingiria tu ndiraigua bura niguo athiria kiona ndagitari akimuria ndagitari akimuria atiriri iwa mamu arwarite ku akimwira thina wa ngoro akimwira tathi urehe riri failo yake nyone ni atia amitwara ni ethire amwirire atiriri we ndigukwira uria maitugu arwarite akimwira atiri nake ni mumbiriru akimwira njira ni njui ta njira ni wa mwire tu ndio ni oi ni oi akimwira makimwira iwa mamri ino cia koragwo naguo ri no uthie lunch wicirite iwa mamu athire kuhuruka ri gitandaini ahurukite athire ta kana akimwira mami ugaga ndangithie gutiate ndiwe mamu no athie no ni aregire guthie mwiritu wakwa uguo noguo kiria kinjira uria ndagitari amwirire na ningi muria atiri ndumwirire nie ndingikua agigira ni ndimucokeirie kwaria after 2 weeks nikuo ndacoka kuririkana ndirari na gathina ngihona kaundu karia ndaiguaga ciugo iria ndagwetine ni ciatumire undu ucio wehute undu ucio kiehute niguo ndaririkana ndari na gathina na ngatuma mwiritu wakwa njuririe dawa undu ucio ni wekirie atia ni wathirire riu ngwenda kuga atiriri kiruta miaka na mithiru ri korona itanambiriria ri ni hakinyire handu ngitumwo handu fulani ni muthe ngithii ndathii ri ngiria kiria ndariraga ri nini ucio ngigua maguru mambiriria gutura matura ngiremwo ni guthii ngirwo ucio ngai we tanyonia handu ingiikara maguru macio ni matura akinyonia na hau thutha thiini wa ploti guthii hau ngiikara thi kiambiriria gutahika ngirigwo niguo mundu ucio ahurire thimu akihura makioya thimu yakwa makihurira muthe nginyita na ngigitwarwo kwi Dr. Nyamu uria uthondekaga na ndatwarwo niguo ndahurirwo mbica ngihurwo scan nginya maguru ugituika maguru makwa ri mena mikiha ri yani nundu wa ngoro kuhura kahora ri thakame ni irarega gucoka we yothe gugatigwo na giko turi gathakame kanini na gugakorwo mikiha ina giko na mikiha yagia giko riu no thire thieta ningi sijui hingurirwo ku nuko ti uguo maguru ni mekworana ni ngurengwo ndagitari agitutuma ndeto cia thietari atutumire tari kaundu ga ciringi ngiri 5 atutuma twathie ri ndagitari ucio agithoma uria ritu akimwira hatakiwi kuenda hiyo surgery sababu haitamsaidia niguo ndaririe ndagitari akijira ni ndikwenda gutwara thieta tondu surgery iyo ndingikate ndingiguteithia akinjokia kwi Dr. Nyamu andokia kwi Dr. Nyamu ngithie akinjira thie Kenyatta Nyamu akinyandikira githie Kenyatta angiambiriria process ya Kenyatta no nie ndiri kugwa gutwarwo thieta ni ndagitari maranjira cione uge wao ni ndoria ndagitari ni ndiramoria gutire dawa inginyua na ni ndathire tukihangania na Kenyatta riu muthe akinoga muthe anogai gukinyikinya hindi ya leave
agithie gicagi athi gicagi we no gathimu atuma no gathimu atumagira gwikinya ngithie Kenyatta wathi Kenyatta ri nu amenya Kenyatta ngiakubuatirira wega no uture ku nie ngaga kubuatirira wega ngerwo thi woka Tuesday nwe githio goka enwegi ugatura ku uthiaga niguo hakire handu muthia ri mucia kiaria nginya na ndagitari ngituika aria na ndagitari ri ngituika ngathi Thursday ona ndeguka Thursday yo yakinya nani ndathi Tuesday ri ndagitari uria ndonire ri akijira an ukue hapa Wednesday ndio uadimitiwe sijui burabura yani ndarithie thieta Tuesday no ndathie ungi akijira Thursday riu ithe witu ni ahurire ithe witu nyimu akijira atiriri ani ametayarishwa akihurira thimu akijira nyina aja wiku kimira sini kwa nyumbani ndagitari arajihurira thimu arajira niwe next na we mucii kimwira uria ndirathiria aranjirire bura akijira ndigukwariria ringi rucio muthuri waku na agikara mucii na ni ngiikara ona Thursday ndiacokire ndaha gucoka ri ni ngiikara mwiritu wakwa yuka mam si uende kimera sasa naenda hospitali na mimi niko sawa si ninatembea betekio na Ngai hindi ciothe Ngai ni anyonagio undu tondu ta hindi yo ndathire ndiu ndathiete muthenya uriku ni anyonithie mwanake wahitukiire hau ekitwo surgery ya haha uguo tondu ndagitari ni anjirire uthiaga maundu ni meri to nginya kuguru gucoke gucokia hinya na tukwamba gwamba gwika kuguru guku na ona kwahona guku kungi ndagitari akinyonia mwanake atembe ena macegera athiite uguo kuguru gukiringo niguo kwani kuguru kurathio niguo nderire muthuri wakwa agiuka ngimwira atiriri nyina ithe wa wanja ni wiwe nie roho wakwa ni waregire kuhutio mwiri uyu na nijirite Ngai ati nie ukoro ni ndirathithie ta mwathani nie ndirathithie ta njoyo uguo hana gutire kiga giakwa gikwehutio thiini wakwa njoyo uguo hana nie ni njui ndathithie ta ndikuma koguo ri tiganai na agitigana nani ningi tugiikara thutha wa miaka iri ningi ri nginyite karigi ndatwarwo ri ngihirwo ngitumwo kwa mbica ya maguru scan ya maguru na kidney ndathi ndahurwo kidney ciathimwo ri ithithi akinengerwo resort tutiathie nacio fairo yako ndiathie nginya gwa scan ya maguru ndagitari augire atiriri ucio wari hau reception an Mugambi shika awezi fanywa scan ya miguu sababu ako na shida ya kidney muthi wakwa agituika nda mwiritu wakwa agituika nda no ni ona gutiri undu ndaiguire thandero ndina homa tukiinuka ithe witu akinjira atiri athia Ngai ni amenya we uhoro wa kidney ni amenya dialysis uria igoro kamuria ni ureko dialysis na dialysis ri niki akajira nyina aja no we itheru ringi muno ngimuria ni uhoro wa ma no we na thina wa kidney ni ndagitari maugire akigwetera uguo maita matatu ni athia mucii no akigia na stress imwe kari ona ndakomaga ndaiga mwico agithie mucii athiaga visiting ya kimwana kiu no amenya arariria akihurira thimu waikara akahurira uko sawa ngamwira ni ndi sawa kabisa ithe wa wanja ndutige guthina ithe ndundigeire Ngai uria nduraga nake urathinio niki waria mawitikie kana urege riu ngwiciria ni miaka iri irathie guthira na kidney ciakwa uria cia haria ciari thuku yani ciari I don't know yani kidney ikoragwo kuambiriria 30 ginya 60 70 yari na 38 kuambiriria 15 gucoka na thi niguo ikora ikinyaga hindi ya failure
hau 38 no hwe turaga nginya umuthi uyu ndiri yongongerera na ndiri wow na nini uyu nini uyu last year last year kwari Thursday ndiriganagirwe mweri wa kenda ni ndi wa PCA tutigikoragwo na women guild ni ndathire fellowship ngirwa atiriri wa Mugambi tutongorerie ngimera muthuri wakwa ikorwa hurira akinjira thii ndimutayarishe ni ekuinuka ngimwira ni ndakinya kanitha-ini tafadhali reke nigukwira oya ni wakinya ri uhurire ndathire rondongorie ngimera ndikumatongoria tu no hurirwo thimu-ini time nie gugitongorio ngirwo ndimahoithie ngihoithia ngirikia gukihunjio ri muthuri wakwa akihura thimu ngiuma tondu anjirite ndimunengere sabi ngikiona atiri ni uru ati kunengera muthuri sabi athia kehari ngiuma tugithie twathie ngikimuharithio wega na gikiinuka hwaini niguo tukoragwo na fellowship ya district ngithie fellowship ndakinyire ndi wa mbere Davitu agikinya wa keri akinya ri akijuria wa Mugambi Kamugambi urire ku ngimwira Mugambi ri na tucuguri ona riu arorete ya Miru akijuria atiri we mani coro ngimwira atiri rasa twina Ngai na Jesu na roho turi au turi ana na tukirikio horo ucio ni yani magikihoya uria tugi process ya uria mukigocaga na mahoya ma kuhinga nini nderirwo ndi mahoere na ngihoithia na tukiuga grace na tukiinuka kindu thatu na nuthu na ngigithie no muthuri umwe nacokire kuga atiri njoke thutha hanini ati uyu murera hoithie ri ni worenda mahoya makiria na ati tondu ni ndahoire mahoya mahoreru muno na maraihu ri ati ahinguragia maitho uguo kundora kana ndirio sawa no nie ndari sawa no ngwiciria ni roho wake aragia niguo twainuka nie ngigithie ndatuko turekereire ona mathaa makwa ni mathira riu ona ni kurikiriria tugithie nie ngiinuka ndarugite kamukimo ngikiria kamukimo gakwa ngihurira muthuri wakwa thimu ni ukinyire akinjira ngari ni ciagire ona ndimwea na hithio ni 3:30 riu akinyire 3:00 nie ndaria kamukimo ngithie ngikoma ngihoya ngikoma kindu 3:00 niguo ahurire thimu akinjira ninaja ni hindi ndakinya Ngai ni thengio kwi Ngai ukoroki ni wakinya na nie ngigikoma riu kuma hau ndimenya ni atia gwathire undu uria njui ndekorire ngietha thimu ndituramenya uria uigaga thimu haha uguo piro-ini ndekorire ngihambata ngietha thimu ngirigwo ni kwiri na ngistruggle muno no Ngai ni mwega ni ndamionire na ndiwika nyumba ndiwika furu yo ndiwika gutire mundu ungi ndanyita thimu niguo ndahinyire we nguhurire ndahe ngimwira ni ndwarire ndiramenya kadaririe atia agisensi danger akijira reke hurire jirani niguo ahurire jirani na ni tu ni ajira uguo rikiambiriria kuma itanda-ini uria itoi ndaumire atia ugweterera jirani ndiraigua ndakiambiriria kuma bedroom nigetha thie sitting ngimahingurire ngiuma ndimenyaga ndaumire atia ndigukuhitha ndimenya ndahingurire murango aguthie sitting atia ndimenyaga ndathire ngioya cabi atia haria tuigaga na ndimenyaga ndamanengereirie atia ndamanengera ri githie matigukihingura ha ithe ndurona mirango no riu ha ithe matigukihingura
mahingura rĩ kũhingia harĩa igũrũ na haha thĩ. Macoka kũnjĩra nĩ maikarire hau ta ithaa na nuthu struggle kũhingũra. Ngai nĩ mwega, nĩ ndahingũrire na ndahingũra rĩ agĩkorwo rithe witũ nĩ ahũrire jirani ũmwe, nĩ ahũrĩire jirani ũngĩ ũrĩa ũreciria ũranjiugaga ũyũ nĩ arenda mahoya rĩ nĩ amahũrĩire, nao nĩ maharĩrĩirio nĩ Ngai. Mũthuri erĩte mũtumia ndegũthiĩ wĩra atĩ nĩ mũnogu mũno ahurũke. Ti Friday rĩu. Nake mũtumia rĩ endaga by thaa ĩmwe akorwo akinyĩte kwao rũcinĩ anyue cai na aciari. Rĩu nĩ mokĩrĩte nĩgetha mũtware tea room, mũtumia ainũke na mũthuri acoke rĩu handũ ha gũthiĩ tea room rĩ nĩ niĩ mokire gwakwa kũndwara thibitarĩ. Nĩguo ũrĩa acio jirani mokire rĩ nĩguo atĩ ndamwĩrire nĩ ndĩrenda maĩ nĩguo anjĩraga. Ndathi kũnyua maĩ rĩ agĩkora ndanyua rĩ magaitĩka, we nĩ amenyire ndĩna stroke. No niĩ ndiũĩ. Niĩ stroke ndamenyaga mũthenya ũyũ ũngĩ kĩndũ thaa thita, na ndamenyaga ndareherwo ka yogurt, ndathi kwenda kũnyua kũmunya kĩrema, ndarutĩrwo karatathi ndakunda ĩgĩitĩka. Hau niho ndamenyire ndĩna stroke na kũgũrũ gũkũ, tondũ nĩ gũkuo ndakuagwo. Nĩguo ndakĩheirwo gĩtanda, ngĩkĩhũrwo mbica, ngĩhũrwo scan, ngĩhũrwo MRI ya mwĩrĩ wothe, nĩguo gwakorirwo ndĩna clot brain-inĩ na ĩkwendaga kũrĩa mwena ũyũ wothe nginya ritho rĩrĩ. Yarehwo nĩkĩ? Nĩ clot ĩyo ĩ brain-inĩ, nĩyo yarehe clot ĩyo. Na nĩwaigua rĩu, nĩwaigua maũndũ marĩa me mwĩrĩ ũyũ, ndĩna thĩna wa ngoro, ndĩna thĩna wa kidney, ndĩna thĩna wa clot magũrũ. No niĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩ wanjĩkĩra heho, ona gũtirĩ handũ ndĩndona gĩkuũ na maitho, yani na meciria atĩ nĩ gũkua. Aca, tondũ gũtũra nĩ ndĩratũra ng'anage mawĩko ma Jehova, na nĩ ndamwĩrire ũguo. Ndigũkũhitha daktari agĩũka akĩnjĩra, Ann, utakiwi kutoka kwa hii kitanda, kwa hivyo fungwe diaper. Ngimwĩra aca daktari, niko na nguvu. Akijira ni utakiwi kutoka juu, unaweza anguka. Ngimwĩra daktari, wacha basi labda by kesho mimi nitakuwa sawa. Njohirwo diaper. Daktari okahwaini akijira atiriri wa riu wa kiongo akijira Ann, akingimwĩra ũrĩa ndĩrameria riu ndĩrameria kidathi kwenda kumeria kindu ri kirathi na mumero wa rĩera. Nĩguo anjĩrire atiriri ati riu no nginya njĩkĩrwo pipe ya irio. Mwĩra daktari, pipe ya irio usiwache niwe na meza tu hiyo kidogo, na meza na jiset na meza. After 2 days daktari, mimi nitakuwa sawa. Nasi kiroko agĩũka akijira, Ani, si daktari alisema uwekwe ile mpira? Ngimwĩra alisema lakini hatukuelewana. Agitigana nani. To conclude. Atigana nani rĩ. Witini thikũ ithatũ rĩ, niĩ nĩ ndahotaga kũrĩa iciko ithatũ cia irio na nganyua maĩ nuthu ngirathi. Ndigũkũhitha nginya thikũ 4-5, onokorwo ndĩrĩonaga thĩna niĩ nĩ ndacokanĩte. Thikũ ya 7 niĩ nĩ ndaheirwo rũtha. Daktari yenyewe tu ndathondekagwo nĩ ndagĩtarĩ specialist wa kidney, wa magũrũ, wa kĩongo, wa brain na wa ngoro. Othe ngomete ũguo wona daktari ũka kanjũthĩrĩria ũguo kana ndĩrĩ ho. Arĩ ho by the nginya ũmũthĩ ũyũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩho na ndirĩ ndacoka nginya thibitarĩ ũkwambĩrĩria mweri kwari mweri 29 mweri-inĩ wa kenda. Na nĩ ũyũ ona rĩu ndĩrutire nginya kũrĩa stage ndoka nginya haha magũrũ. Kuigaga atĩa?
Ara witikio wira worimu uyu ni worimu no rimu tetagwo orimu iguru ri orimu mukinya ndagitari akigucapura ruhi ari wewe tundu betwa nona ingi makuite beri wala kunywa ni beri ndigukuhitha ni mamakaga tari tondu gwi ndagitari ndacenjetie mwaka muthiru ngathie Isili ndagitari ucio ni ambiria kigiana nani nginya agiambiria kwira muthe tucenjie thibitari nagiana nani ndagitari ucio tugitigana tondu ndiramenya ni transfer twerirwo ni thukuru athire ni aikarite thi akambiririe guturia ngai ucio ri ngai no tona ndamui na kinyire guturia uguo agituhe uira ati he mwanake mandikite mucii mandikiire ithe na ni arari Saturday ni ari mucii weekend na mwanake ucio akiuma na agithie na pikipiki mwanake ucio makigia na accident ri agitwarwo thibitari ugituika ngani aringo kiongo anga ndiwe brain ki na mwanake ucio agikua ndagitari ni amakirio ni undu ucio muno niki aturagia ngai ucio arutaga wira atia na coka andora failo yakwa arora maundu maria me mwiri wakwa arora uguo na githomo giake na andora arona andu aya batara failo inya arona andu aya tofauti andu eri tofauti tondu ndibataire ni gukorwo ndiri uguo ndi kuringana na githomo kiao. Anyway, niguo nani ndamwiririe atiriri ndagitari ngai ni riri onokorwo gutiri handu tutiui kuria guthiagwo ri no wi guku thi ri kaba mwena wa ngai no windu aciarirwo wi muhonoku ni wari mwena uyu wa kurutaga mawira mothe thamiri yaku itari muoyo na ni wacokirio gikira mwena uyu ngikiambiriria kuruta wira thamiri yaku iri muoyo roho waku wi muoyo kaba kwa ngai tondu uturaga muturire wina thayu uturaga muturire wina gikeno uturaga muturire wina utonga wina cio kana utari riu ona kaba mwena kana ni twirirwo ni tukaheo kana tutikaheo muhuro wa riuwa kaba mwena wau ngai tondu ona waria ngima na cumbi ukoragwo ro gitonga gia itura. Very true. Riu tu mahinda makwa producer Nigeria twina show ingiroka koguo ndigere ninge ngehetirie producer kiugo kia muico kwi mundu othe ukuite ngoro na ni undu wa riboti cia ndagitari we aronekana tumakagio ni mariboti ma ndagitari icio matiguinainagia iheo ni muoyo na ni ngai ukoragwo nyitiriire muoyo wa mundu na tondu ni anyitiriire uyu wakwa ndakwira na mumenye ngoma ni ahunjagia miaka ta iri athirite twakoretwo twathika kazi ka class 8 ka muthuri wakwa hindi iyo ndiratwarwo thibitari ngerwo ndina thina wa ngoro he kairitu gekagirwo harambe ndakwira ka githunguri na kairitu kau gagicoka gagituika ni gakoma na gatinokira ndigukuhitha ni ndakuma kiambiriria ndaninire miaka iyo itahotaga gukoma gakoma ngagurumuka ngona ta thakoma nguthii no atiriri ni kuri ngai matuini twa mwihoka hindi mwe gucokia thutha hanini oi bajokia thutha riu cowe wenge no etirire na ndikwendetire tondu ndingienda guthukia wira ego ngwenda nguhenda igemwe turamenya testimony yaku no ndaihu-ini ndikuhe mweke ungi nigetha ningi ndigakeheterie mwana uria ungi wa studio ngwendaga tu nguhenda igemwe nigetha waririe mundu ugereire condition ta yaku akaheo riboti nyingi cia ndagitari na akaigua biu ni egukua ngoro akerwo mirimu teo andu aria marwaraga matikeraga muno umwaririe na second that mwiroreri wakwa we urandorera maundu no maingi manyitaga mundu to ndwari ni cia mithemba mingi ona muturire-ini uyu no ukorwo uritwo ni thayu hihi ni mari uragerera no ukorwo uritwo ni thayu no ukorwo ni hinya no kona to kinyite muico ni undu wa mirimu iria urerwo yani ti riboti ya ndagitari ti theru ukoragwo wi murwaru tondu ungithi kwi ndagitari utari murwaru no atiriri ni kuri ngai matuini na ni kuri ndagitari wa mandagitari ndagitari ni guthondeka thondekaga ngai ageka atia ngai akahonia twehoka ngai uyu na wehoka ngai uyu gutiri hindi uri uragwo ni hinya
nĩ riboti iria ciothe iriũkaga ciumanĩte na mwĩrĩ ũyũ ndagĩtarĩ akũrora akakwĩra wĩna thĩna mũna wehoka Ngai yes wĩkuo no wehoka Ngai nĩ arĩkũheaga chance ya gũtũra na no arĩkũhonagia tondũ nake nĩ Ngai. Heana namba yaku kwĩ mũndũ ũngĩbatara kũũmĩrĩrio nĩwe nĩ tondũ nĩ ũrabatara gwĩkĩra andũ hinya andũ aingĩ arĩa na nĩnjũĩ nĩmegũgwetha tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩgeria maũndũ maya angĩ nĩmakinyĩte handũ makaigua ũrabatara nginya ũtwarwo thibitarĩ bari andũ arĩa makomete ku me wondi tondũ na still ũhoro wĩgiĩ kwĩhoka Ngai tondũ ndarora ndona ndũkanateanĩrie wĩtĩkio na wamakio. Ngai nĩendaga gũtũthima rĩmwe na wĩtĩkio witũ one kana wĩ mũndũ strong. Rĩu koguo heana namba yaku ya thimũ na mũndũ ũngĩbatara. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0711 943899. Mĩcokere rĩngĩ 0711 943899. Okay, ũcio tagwo Hannah Njoki na ngwĩciria ĩyo nĩ ĩmwe ya testimony iria njugaga tũrabatara thĩinĩ wa society tondũ pati nene ya mĩciĩ mĩingĩ ndĩagaga mũndũ mũrwaru kinyĩte handũ agakua ngoro ona inyuĩ ta bamĩrĩ mũkoria nĩ agethiĩ nĩ arĩire mbia ciothe no rĩu thikĩrĩria ithuĩ ndũigua ona ndagĩtarĩ nĩ irigagwo Ngai mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ Ngai no wakinya nĩ story yake ũkeuria Ngai no tũti tũrĩa ũĩ. Anyway, tũgũtigĩra testimony yake hau. Thank you mũno makĩria Hannah Njoki nĩ ũndũ wa gũtũcerera. God bless you so much. Ndĩkĩrĩrie mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ gũkũhutĩria ũhoro wĩgiĩ Bethel Gardens Kitengela ĩrĩa ngwĩrire ĩrĩ harĩa waingĩrĩra Ola ya Kitengela ũkũingĩrĩra hau wambambata ũkore Loika International Schools of Kenya ũkwamba ũhetũke Catholic nene mũno makĩria kũrĩa mwena wa Gĩtengera kana wa Catholic wĩ hau na wona wahetũka project itũ nĩ ũrona harĩa International Leadership University na ti haraihu na handũ hena airstrip. Ogwo Gĩtengera ti haraihu na harĩa hena airstrip na burothi cia 50 by 100 ũrenderio ciringi milioni 1 cash installment 1.1 deposit ni 200 icio ingĩ ũrĩhe na ihinda rĩa mĩeri 3 warĩha milioni 1 ũkaheo ihinda rĩa mweri mũgima ũkorwo ũkĩcirĩha na no gagũririkane ndagĩka 6 kuma highway-inĩ harĩa oreri niho highway kwĩna maĩ na thitima gũtirĩ ũndũ ũtangĩka na buroti yo maũndũ marĩa mekagwo buroti ingĩ ciothe tondũ cia handũ prime hena indo ingĩ prime tondũ gũkũ kwĩna ma estate maingĩ mũno marathundũrwo na mangĩ nĩ marĩku mangĩ nĩ maraikarwo gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ. Oya namba ya thimũ ũke inbox gwĩkĩria mabu 0798 008 kana warie na Phyllis kũgerera 0725 342 987. Ũkorwo na kĩũrio gĩothe kĩgemaine na project ĩno ya Bethel Gardens Kitengela courtesy of Harvest Investment Company Limited ndũkage kũhũrĩra 0798 008. God bless you so much. Nendo autothikĩria. Asante sana. We mũrata wa ma na wabata kũrĩ ithuĩ na nĩtũkenagĩra we gũtũnyitĩrĩra. Barũthi TV tũrenda gũgũcokeria ngatho we twĩroragĩra nĩ gũ-subscribe channel-inĩ itũ na gũshare ng'ano iria tũkũrehagĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe no cagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV wega umaga na mũciĩ. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũra rĩa riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciena thitima na maĩ.
gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1,100,000 urihe deposit ya ciringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6 ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni, ona kana mateta begiĩ Faruthi wa Thayo TV, twandĩkĩre email faruthitv@gmail.com kana twandĩkĩre ithandũkũ ritũ rĩa marũa 1394-00232 kũrĩa Ruiru. Faruthi TV, wega umaga na mũciĩ.